no ndacokire ngithii ngiaria na my sister na gugituika ni ngugithie gwikwo mammogram iyo niguo ndathire Thika makinjira ni ngwikwo mammogram ndekwo gugituika ningi gutire ndagitari wa ku mithoma ngiikara another 1 month ngigetha mbeca ningi cia gutwara gathomo niguo ndacokire ngimitwara githie githome ro kundu kungi ni ndagitari another thibitari kado na rifaro ya na Thika level 5 riu kumania hau rire yathomirwo na gukioneka ni cancer stage 3B ngemiso gitumwo Kiambu ndatumwo Kiambu ri ngithie Kiambu ndathie Kiambu mundu uhoro wa cancer ni muritu muno tondu ugigatuika wina cancer no tuike you are confirmed wina cancer ugeragira njira-ini nyingi muno na moritu maingi koguo riu ni ndaikarire ihinda inene muno Kiambu 2021 wiyo yothe kuma mweri wa gatandatu othiaga Kiambu na ndirathondekwo ndirathie ngatumwo test ino ngathie ngatumwo test ino ni gwakinyireire riu ndagitari wa mwisho ria wanyonire akiuga ni gwikwo nyamu ingi etagwo biopsy biopsy endaga ngiri 37 na ndirihagwo ni kadi hindi ona diabetes horo wa NHIF tondu ona diari riu ni ndeciragia mundu werwe na cancer no guthondekagwo no gicoka riu ni hindi ndina that experience wagia cancer no nginya uhurwo mbica nyingi muno ugatuika ni uguthondekwo na hau niho andu ona ingi marorira na niho andu ingi marakuira tondu gukinya ni uguthondekwo cancer rukoragwo rwi rugano runene my sister ugire ndiage mahuti ma mianga cassava leaves ukamakaranga kana magasamurwo na iria magacoka makabredwo magacungwo nganyuo curu ucio raitikana hau thi yumaga green nyamatu muno koguo green iyo ni ndanyuaga ngenyua na nima ni ndongerereire thakame ona ndiaumire nyongereirwo thakame na ni waigua ndauma operation yari nene ya gutinio nyondo kuma haha guthie na guku guothe umikimenywa for how long ndanyuire up to now mahuti ma mianga kamacamura ndimacamuraga ono muthe matuikire niyo juice yakwa nyuaga juice ya mahuti ma mianga ngamabreda na iria tondu mari poison iria riu ekira poison ni thiraga koguo wa mathia ukamacunga na gicungi ukanyua muto kuongerera kindu kingi ndukuongerera kindu kingi riu nyuaga yo okiroko ingikoro mahuti mau no nginya nganyua ngirathi imwe tondu ndina mane mandeithirie na ndarora ngona ni you know it is a green koguo green yo no njega no ndinauga mahuti ma mianga ni dawa ya cancer mundu ndakaiciria ndauga mahuti ma mianga ni dawa ndauga ni makuongerera thakame dawa gutire kindu gingikuhonia cancer no uthondekirwo through chemotherapy and radiotherapy na surgery dawa ya cancer ni indo ithatu surgery chemotherapy radiotherapy andu acio angi maheaga andu dawa cia miti anga ma fruits anga whatever icio ni takataka itingiteithia mundu na ngai bere no riu ni ngai na dawa Yes, nidakugeithia we mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno makiria. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ogeni. Ni mwihoko wakwa ati ni urarire thiguku oro wega ya Christmas na tugacokeria Ngai ngatho. Na riu tukirorete kurugia mwaka na ngakuwish. Reke njuge Merry Christmas and Happy New Year. Ngai akumenyerere na akugitire ogwo arakurehire mwaka uyu na angikorwo he kindu rahoete Ngai kana he kindu rendaga ku achieve mwaka uyu na ndona achieve ndugakue ngoro tondu Ngai no aragwiciria maundu mega na ngwire ati Ngai no agwika wega na no agukuhe kiu wiririirie. So karibuni sana muthenya wa muthi na ni njugaga mukeigua mwi haria hagiriire na itanathie muno njitikiria tu tutanarugia mwaka tondu he kaundu ngoretwo ngikwira angikorwo hihi mwaka uyu ni wathira ni urona ni urathi guthira na nduri na kindu rahotire ku achieve ndina mubango mwega muno ni undu waku ndina tu front ndina tuo kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na toto wagura haha tigute ni handu ukugura na ugie atiriri haha niho ngaka kamucie gakwa na broti cidirakwenderia wega bei very affordable we murimi munini na murimi munene ru no wigwatirie no wagire kugura tondu broti cidirakwenderia ciringi 230 cie kuria Masinga turamita Joy Masinga
etiguo turamita yes na reke ngwire ni handu hega muno o hau thutha wa Masinga uguo no ngigura brot ici uge ni ugwaka kamucie gaku hau ndakwira wi thutha wa town ya Masinga farafara kuria ni check farafara njega muno kuria kwina thitima waka mucie waku gwaka no thitima uragwithia hau mai mekuo ungienda kurima kuria ni ukurima ungienda kurima mimera tiri waku ni mwega muno na rira ria kuo ni riega ungienda kurima nguku ungienda kurima ng'ombe mburi kuria ni kundu kwega muno na ngakwira ndukareke mwaka uyu thire utari na kindu ndukareke please mwaka uyu thire utari na kindu at least oya kamwe kana woe twiri kana tutatu ukawega atiriri mwaka wa 2024 ndahotire kwigwatira gafuroti kuma gwa kambuni ya Golden Dreams ndakwira bei ni ciringi 230 hamwe na title ici ni broti cina title wari ha 230 hapo uko na title na ungira muone kuri ha cash ukorwa ati nduri na cash nikyo ndirakwira haha hatiri na kigiria ati kuge ati hihi anga broti icio anga ni cia thiguru muno anga ki no wigirire ciringi 100 mbeca icio ingi urihe na mieri 6 uguo waigirira 100 thaa ici wihe mwaka uyu ungi atiriri up to January February March April May June ukorwo wari ha mbeca icio ukorwo wina handu haku ugage atiriri 2024 ni ndegwatire gafuroti ukuri ha ciringi 100 installment shuke toto shuke 250 ule icio balance ule na mieri 6 ugo ciringi 150 ni cio kuri hana mieri 6 uko karibu sana for more information hora na beno ya thimu 0727004455 ndio gwiraga ni namba ya director mwenyewe muhurire mwaranirie nake umwire ni urenda gafuroti agutumire map uguo cagure kanona ni no uhurire na 0724333313 official Golden Dreams sheha haroiro nyumba twetaga BD house uthie ku third floor ni ukumakora ku ungenda guthie site every day muthenyo ule wothe ungenda guthie site visit ni uguthie so mko karibu sana hapa kwa Golden Dreams muthenyo wa muthi ndina rugano ndrenda tuthikiririe na rwano ruru reke njuge rwino rutani munene muno uguo ndugathenge hau wikare hau tuthikiririe rugano ruru ni rwa mutumia wa Jerera ni ngwenda tumuthikiririe wega wirute maundu maiganona na ungihota guteithia kana gutamburukia guoko gwaku haria tugubatara uteithio ri ni njui no gututeithia wikare hau ndugathie ule mitambo karibuni sana okay marita mwakwa ni njitagwo Egra wa Boy na nyumite itura ria kuria gwitu gicagi kuria ndaciarirwo ni Muranga kundu gwitagwo Gitugi okay kuni ko ndaciarirwo ni aciari akwa my late mother na baba witu etagwo John Gatiri wa Kimari okay na ndaciarirwo o ta ciana iria ingi na ngirerwo o wega o ta ciana iria ingi ndiri munini ndarikia kuneneha ni ndakinyire ihinda ria kuingira thukuru ngithie ngiambiriria guthomera thukuru wa Gitugi primary kuni ko ndathomeire kuma nursery up to standard 8 okay ndarikia standard 8 ndiathire na mbere na mathomo tondu aciari akwa ni maremereirwo ni undu twari ndaciaritwo family ya ciana 11 okay koguo ndiathire na mbere na mathomo ngioka na mwena wa Nairobi ngiambia guikara Kangemi ndiko Kangemi ngikorwo ni ndranid maundu marenda githomo koguo ngietarwo ni mundu ungi wari murata wakwa akinjira he handu ingithi guthoma Westlands ndihage ta mundu munene okita andu agima it is like githomo kia andu agima adult koguo ngithie Westlands na ngiandikithia ku skuru ngiambia guthoma ndathomire ku ihinda ria kindu mwaka umwe tondu ndendaga ku bridge githungu giakwa gikorwo gisawa ndendaga gukorwo ndi sawa in grammar koguo ngirikia guthoma na ngiuma wona ndauma no ndathire na mbere na tumawira haha na haria o kawaida ta andu aria angi ndirio ku ngiruta tumawira twa ibarua ni ndetirwo ni my brother tukiambia kuruta nake kambuni-ini ingi na riu ngiruta ku wira ihinda ria miaka ta 4 niguo ndonire mbeca icio ni nini na no njega ngiambia kuruta wira wakwa wa biashara koguo kwa ihinda riu riothe ihinda ta ria miaka ta 20 ngoretwo ngiruta biashara ngaruta eno yagira ngatiga ngaingira biashara eno ona ni ndutite biashara ya kwendia nguku niyo ndirarutaga up to nginya haria ndirakinyirire gukorwo ni ndirathinio ni mwiri ndirio hau
itana ndarikia thukuru ku Westlands ni ndageire na muthuri ndagĩa na muthuri na ngikorwo ngirathimwo na ciana ni ndi ciana igĩrĩ koguo ndi nyina wa ciana igĩrĩ Gladys and Marvin na ni ndari na muthuri no ni arikitie gwitwo for now tutire nake kumetwo ni miaka 3 riu so ciana ciakwa iho ni ithomete muiritu wakwa ni arikitie thukuru form 4 mwanake nake ni ararikirie no ndanahota guthii na mbere na githomo nginyania hau ni undu wa moritu ma muturire maria macokire kunyita kuma baba wa wakua koguo riu ndeko Kangemi ni ndacokire ngiuma Kangemi kindu ndaumire Kangemi kuma ndauma Kangemi ni 10 years back koguo ngiuka ngiambia guikara na guku Kimbo njikaraga Kimbo handu hetagwo Matangi-ini hakuhi na Matangi police post kuu ni kuo njikaraga ihinda ria miaka ta 10 riu ndirio kuu ngiikara ndoka Kimbo no ndambirie guthii na mbere na mawira na ngikorwo ndirio sawa na ndina ugima wa mwiri o wega ta andu aria angi nginya mwaka wa 2021 hau niho ndambiriirie kuigua ndirathinio ni mwiri na ndi murwaru koguo na ndi murwaru koguo ngiambia the kuria ingiteithikira ngiamba ngigia na ndinayo ngiakuremwo ni guthii thibitari tondu ndari muchanganyikire ni undu wa gukorwo na muthuru wakwa ni akoretwo akua ihinda-ini o riu ria covid koguo ndari na maundu maingi thiini wa muturire wakwa ndingietikirire gwitikia mwiri wakwa nduri fit nduri physically fit koguo ni ndatikire time ngiambia guikara muci no ndiraigua ndi murwaru no ndirathie na mbere na kuruta mawira na gutungatira ciana ciakwa no kuri mwaka wa 2021 ngigua gigwituika ni ndagio ni covid niguo kwari na covid gwituika ona ndi na covid ngithie kuria gwitagwo KU ngithie thibitari wa ndiambire guthii KU ndambire guthii Kiambu nikuo ndamenyekeire na ngigithondekwo ngikara ndi murwaru for almost 2 years itekuhota gwika undu ndirokira no gukoma hau niho ndamenyekeire ndina thina wa murimu wa cancer wa kansa ya nyondo na thakame yakwa yari ndari na 6 point na thakame iri gukinya hau no wongereirwo kwari na mathina na moritu ma treatment tondu ona gutiari na thibitari itia wakaga koguo ngibidi bado gucoka mucii ndarikia guthondekwo covid ndathira ngigwa ngiisoretwo na andu aria angi no ngigwituika njikare o mucii koguo ndaikaraga kuu gwakwa nyumba ndenyika na muiritu wakwa niwe wandungatagira ari okuraihu akanengereria irio ndiri okuraihu ngigeikara uguo nginya hindi ria ndahotire gukira na ngihota gukorwo no hote kwambia guceka kuria ingithondekwo reke njuge uhoro wa ndwari yakwa riria tumite ngoro riu ndi haha umuthi ni uhoro wari wa kimako kinene muno no uhoro watumire ngoro ndi na thina muno nginya wa meciria tondu riria ndambirie kwetha kuria ingithondeka ndambirie kuigua ndi na thina wa nyondo hindi o riu ndarikia kuhona covid na kina atia ngeigua nyondo yakwa ni nyimbu na ndagitari kumbe ni mamenyete ndi na thina wa cancer no ni maiguaga hinya kunjira tondu ndiahotaga kwaria ni ndarwara covid ni ndorire voice ngeikara ihinda nini muno itari no horo wa kuhota kwaria no riu tweciragia ithuĩ ni covid kumbe ndagitari omenye no mambite kumenya ndina cancer no makirega kunjira koguo ngeinuka mucii ndainuka mucii niguo ndanoticire nyondo yakwa ni nyimbu na ina kindu na kuu thiini yambia kwiraga arata akwa ni ndaigua nyondo yakwa ta ina gathina no bado still tondu ndirio na stress ndirio na maundu marangia hare ha muthuri gukua koguo ndiretikania no horo wa ukorwo ni no ngoro ndi murwaru koguo ngithie na mbere na guikara ndaikarire ihinda ria mieri igitena niguo ndambirie kuigua nyondo ni yambia gutura na ni yacenjia kara yatuika ya red ngira murata wakwa ungi andu aria kindwara Mathari thibitari no ihaya Mathari kuu nikuo ndathire ngituika ni ngwikwo nyamu itagwo makiamba makihura mbica ya scan na ngikwo test ingi hau cia thakame ugituika ni mona nyondo ina mass
okay riu gikiuga hatikiri na thina tukiinuka bado mucie ndiahotire guthi na mbere na guthondekwo hindi yo no ni ndamenya ndina thina na nyondo ina mass na riu magitwika no ginya njethe uhoro wa mammogram ni rendwo gwikwo nyamu itagwo mammogram ihinda-ini riu uhoro wa cancer wari muritu tondu mammogram te guthondekwo no gwetha no mbeca na thirikari itu hindi yo ndiarihaga uthona tha ici ndirahihaga indo ta mammogram koguo ngithie Thika level 5 tha ici ndathie makinjira no nginya njikwo mammogram na kuu matire koguo njethenja riu ihinda riu covid ni koretwo iri okuo 2021 na ndiri rathira riu ri agutire andu mewira family ethike finance koguo riu ndingihota matingihota kundeithia no ndacokire ngithingiaria na my sister na gugitwika ni ngugithie gwikwo mammogram iyo niguo ndathire Thika makinjira ni ngwikwo mammogram ndekwo gugitwika ningi gutire ndagitari wa kumithoma ngiikara another 1 month ngigetha mbeca ningi cia gutwara gathomo niguo ndacokire ngimitwara igithie githome ro kundu kungi ni ndagitari another thibitari kando na rifaro ya na Thika level 5 riu kumania hau riria yathomirwo na gukioneka ni cancer stage 3B gitumwo Kiambu ndatumwo Kiambu ri ngithie Kiambu ndathie Kiambu mundu uhoro wa cancer ni muritu muno tondu ugigatwika wina cancer no twike you are confirmed wina cancer ugeragira njira-ini nyingi muno na moritu maingi koguo riu ni ndaikarire ihinda inene muno Kiambu 2021 wiyo yothe kuma mweri wa gatandatu othiaga Kiambu na ndirathondekwo ndirathie ngatumwo test ino ngathi ngatumwo test ino ni gwakinyireire riu ndagitari wa mwisho uria wanyonire akiuga ni gwikwo nyamu ingi itagwo biopsy biopsy endaga 37 na ndirihagwo ni kadi hindi ona ndiambitie uhoro wa NHIF tondu ona ndiari riu ni ndeciragia mundu werwe na cancer no guthondekwo thondekagwo no ngicoka riu ni hindi ndina that experience wagia cancer no nginya uhurwo mbica nyingi muno uigatwika ni uguthondekwo na hau niho andu ona ingi marorira na niho andu ingi marakuira tondu gukinya ni uguthondekwo cancer rukoragwo rwi rugano runene riu ni ngitwika ni gwikwo biopsy na biopsy ikagirwo Aga Khan Nairobi Hospital na thibitari ingi haria Kenyatta na ni 37 riu kau ni karugano kangi tondu gwetha 37 andu mauma gukwirwo ni covid andu mauma gukorwo mari arwaru covid yari rugano no reke njuge Ngai witu ni mwega na no mwihokeku na ni ngenaga muno ni Ngai tondu mbeca icio ni cionekire ni ndetheirwo ni family yakwa my brothers and my sister makinyita nothe na makinjethera mbeca icio ngigikwo biopsy theko biopsy riu hau niho yatwikire ni confirmed ni cancer na stage 3B koguo irathie 4 ni nderirwo riu ndatwikirwo ni nda confirmirwo ndekirwo biopsy hau Kenyatta ngimirehe Kiambu level 5 kwi ndagitari wakwa etagwo Dr. Mushono niwe wathomeire akinjira riu engra wina cancer na stage 3B riu undu uria tugwika no nginya tugutinie nyondo na tondu at the moment wekwo biopsy ungerega gutiritwo cancer na ihenya ithamaga igathie hau hangi koguo riu ni undu uria wari wa mbere ni kumenya uria gutinio gwika niguo hote guthie gutinio nyondo na ngikirwo gutinio nyondo ni ciringi 100 ria 80 at that time undu ucio no watumire family igie na stress ona ningi gia na stress na ngirigwo ni atia na riu ni ndambia riu guseka advice kuri andu ngaigua ona gutinio guko kwa nyondo that is not the end ni gucoka ngorwo ni maundu mangi mari itakiwe ni mari kuri hindi odie no ndaigua ni kimo na andu niguo ndacokire na mucie ngikira my brothers na aratakwa aria mandeithitie muno na Ngai amarathime ngikimera ni ndirenda gutinio nyondo no ndirio hau ri Ngai akindeithia ngirwo ngiorio kana ni ndagatite NHIF
ngiuga ndina kahene NHIF no njiriga kumirihira tene ta 10 year back koguo ngirwo thie ndimirihire na ndimirihire miaka 3 yahota kundeithia koguo ngithie na ngiadimitwo Kiambu level 5 ni ndagitari niguo riu nyambie gutritwo riu ne tuoka riu treatment ya cancer ni yambiriria tondu treatment ya cancer yambagiriria after diagnosed na ku diagnosed cancer Saimokei ona niguo nduri uranina andu ti cancer yuragaga andu moragagwo ni ukumenya na kiwi na cancer undu ucio ni mwega muno na ni uratumaga nyende guka muno haha niguo twarie uhoro wa kumenyekana mundu ena cancer angimenyekana atia ucio ni undu umwe ndirendaga kwira andu maigue ona tondu andu aingĩ arĩa marakua ni cancer ti arĩa marario ni cancer ni arĩa matoikaine kana mena cancer so cancer yo ikaraga mwiri wao igaikara mwiri wao ukamenyekana late na hindi ya riu gitumi kinene niki ni tondu ndungihota gutuika diagnosed tondu wa marihi maria megukorwo makiendekana kuma haria ha biopsy ni waigua twambiriria biopsy twambiriria ultrasound twathie mammogram tuoka biopsy icio ciothe ni mbeca iregindekana koguo ngikorwo wi mundu wa kirathi gia thi na nduri handu uraruta mbeca ndungihota guthondekwo cancer riu ni karugano gakwa no karathi riu ndi hau niguo ngigikoma Kiambu na ngikwo nyamu itago mastectomy mastectomy niyo riu ni operation ya nyondo gituika ngirutwo nyondo ino ya mwena uyu ni ndute ino ni ya gwikira ino ni artificial ngikirutwo nyondo karugano gatiguthirira hau ni ndeciragia mundu athinjwo riu waekwo mastectomy ni wahona cancer kumbe ni mastectomy uinuke mucie uthi weterere healing ya kironda kiu tondu that is a very big operation guoko guku guothe kuma guku tondu cancer ni yaumite nyondo ikaingira armpit ikaria ngae ici ciothe koguo ni ndarutirwo ngae 12 ngae ciakwa ciothe cia mwena uyu ndire 12 na ngitinio nyondo ino riu Ngai no agereire njira-ini ciake ni ndateithĩrĩirio muno ni aratakwa arata mandeithĩtie muno ona kuria mari mona video ino ni mekumenya ni ndirama appreciate na njira nene ona ni haria wanjira mundu ndagwetaga andu magwete cio no magwete ni ndateithirio muno ni njuge ni ndeithikite na nginya na muheshimiwa witu wa guku Juja niwe ukoretwo ari mundu wa mbere pio kuhurana na murimu uyu wakwa na Ngai amurathime tondu ona tha ici nowe undihagira ndawa most of the time rire na kindu ni anjitaga kanjira grani ni njoi mundu wa kwirutira wira ni murimu gukinyitie haha George Koimburi wa Ndungu haria uri wamukire ngatho ciakwa muno ni ngenetio niwe ona family yakwa ni ngenu ni undu uria wanarugama na ithui na ni undu ugamite nani kumarira ndarwarire cancer nduri wandiganiria muthenya ono umwe Ngai witu akurathime also ni ngenete muno ni my family especially ciana ciakwa tondu riu hindi ndi Kiambu ndatinio nyondo rwari rugano runene muno na rugano rwa kieha tondu ndire na hinya wa mwiri ndirahota gwika maundu in fact nginya kurugirwo ndarugagirwo ni mwana wakwa my son Marvin Gatiri I really appreciate you sana ni undu wa gutura undugagira nginya na guthambia na ni mwana wa mundurume undu cio ndingiwoya tari wa kawaida ni nyonaga mwana ucio ni arugamire na ni muno also my daughter na ni mundu muhiku aumire kwa muthuri wake agioka guikaraga gwakwa muthuri wake akimuhe rutha oke andungatagire aigwe ni ndacokia ngatho muno ni undu wa undu ucio tondu ti undu wa kawaida ciana ona kuri andu marwaraga cancer tha ici andu ao makamate ni ndina andu aingi muno aratakwa ona tari turahothitheria irio cia ndata iria tondu matire kundu mangiria ni ithu turi arwaru no turi gato turona gya kuria na ni tuhonete kuri andu angi marwarire cancer makeigatwo ni andu wao mundu wanyu amenye na cancer ukamute ati athiaga kwire mbere tondu cancer ndihonagwo Kenya benjire andu cancer ni honagwo cancer ni murimu ta mirimu iri ingi na mundu ungikorwo hau ena cancer ndagecirie ni kurogwo cancer ti kurogwo cancer is not a curse ona ti ati tondu we nduri mwega
ona ti ati tondu we ni muhitanitie na Ngai gutire cancer ni kurwara mundu arwaraga ta andu ari angi koguo waigwa mundu waku ena cancer mundu kuona video ino mugetikira kuoya andu acio anyu ta andu na mukamatwara thibitari magatwika guthondekwo tondu ni waigwa nie ni ndauga tugo ni my family my daughter also hari ari aigwe ni ndamucokeria ngatho ni kuma gwake agoka gwakwa kujikaragia ndi murwaru ucio ti undu wa kawaida atigithirie nginya mwana wake thukuru na ni mwana wari na 8 years koguo agitiga thukuru niguo kiaikarage nani ciana icio ni cinyonetie wendo also my sisters ni the sisters yakwa umwetagwo Joyce Wanjiru Gatiri no cio gietagwo Veronica Nyambura Gatiri my brother etagwo John Kifiro Gatiri na my brother ogwetagwo Joseph Gatiri ogwetagwo Peter Mwangi Gatiri na ciana ciao na arata akwa aingĩ muno ona angĩ matari guku ni mandeithĩtie muno with a very big way otherwise kĩũndũ gĩkĩ ndingĩahotire ku overcome niĩ ndĩ nyika tondũ ndingĩakĩhotire nĩ andũ marũgamĩte naniĩ nginyania haha which korwo ndiarũgamirwo naniĩ njuge nĩ gũkũingia kuire tondũ ndũngĩkĩhota gũkorwo nĩ ũtinĩtio nyondo na ũhote gũkorwo nĩwe ũreyethera irio na ũhote gũkorwo nĩwe ũreyethera treatment rĩu nginyania hau niĩ nĩ ndatwĩkire ambassador wa cancer nĩ ngoragwo ndĩ ambassador wa cancer wa gũthĩthia mathibitarĩ kwaria uhoro wa cancer tondu ni nyonaga kaingĩ korwo niĩ ndioirwo nĩ andũ aitũ ta mũndũ na andũ ona andũ a my community kuria njikara makĩnjoya ta mũndũ nĩ gũkũingia kuire tondu ndingĩahotire kwĩrũgamia rĩngĩ koguo nĩ nginyendaga rĩngĩ ngathiĩ kũndũ ta KU ngathiĩ kũndũ ta Kenyatta kũndũ ta Thika ngathiĩ kwaria na andũ arĩa marwarĩte cancer especially hĩndĩ ĩrĩa andũ ao meho ngageria kũmarĩria kũmonia cancer nĩ mũrimũ cancer ti kũrogwo cancer na mundu no ahone gukuringana na treatment na ningĩ rĩu turauga mapema ndio best o ũrĩa kũdiagnose cancer tene no guo kuhona tondu gĩkĩdiagnose rĩngĩ stage 4 nĩ rehaga thĩna ona icio thiri nĩ tuge Ngai haha no okeire tondu kuhona gwakwa to ũguo tu tondu kũrĩ andũ manarwara cancer nginya mena mbia na ngaigua nĩ mahona ona ni kuma rĩa ndarwaririe andũ arĩa tũthondeketwo nao nĩ aingĩ mũno na nĩ makuĩte na niĩ ndĩho rĩu ngugaga ndagĩtinio nyondo rugano rũtiathirĩire hau niĩ ndeciragia rĩu nĩ ndahona na niĩ ngĩkĩra ciana ciakwa nĩ wega tondu rĩu na kĩronda nĩ kĩambia kũhona tondu watinio nyondo wĩkagĩrwo 5 gũkũ imwe nĩ cia kũruta mahira ingĩ nĩ cia ingĩ nĩ cia kũruta maĩ niĩ rĩrĩa ndacokire thibitarĩ Kiambu Simon K ndagĩtarĩ anjerire Egra turenda gũkũribaro turenda gũkũhe ribaro leta ũthiage thibitarĩ KU ngĩũria ndagĩtarĩ gwĩka atĩa tondu rĩu niĩ nĩ ndaiguaga ũhoro ũyũ wa mbeca rĩu nĩ wambirie kũrehe thĩna tondu rĩu nĩ arigua niĩ nĩ mami ici nĩ ciana na niĩ mami na niĩ maũndũ mothe nĩ niĩ nyũmba rĩu niĩ ngĩrigwo rĩu njoririe ndagĩtarĩ niĩ thĩ ndiahoni niĩ kĩronda gĩakwa nĩ kĩhonu ona ndehutagio ngamwĩra niĩ kĩronda gĩakwa nĩ kĩhonu niĩ ndikwenda gũthiĩ thibitarĩ akĩnjĩra ĩhĩ Egra ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ njane yaku ya treatment yambia imagine na nĩ ũramenya we nĩwe mami nĩ wambia kwĩrwo rĩu njane yaku ya treatment nĩ yambia ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra nĩ tũrenda ũthi wĩkwo radiotherapy na nĩ ũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo chemotherapy niĩ ngĩambia ngĩchanganyikĩrwo ngĩrigwo rĩu ũhoro ũyũ rĩu naguo nĩ ũrĩkũ ũyũ watuĩka rĩu no nginya njĩkwo chemotherapy njĩkwo radiotherapy niĩ ndiakĩmakire ndacokire mũciĩ kawaida mũndũ agĩa mathĩna andũ nĩ maikarage na andũ ao wega tondu when you have problems ucokaga kũrĩa mũciĩ tondu acio nĩ andũ a mbere gũgwĩretĩkĩra kana gũkũrega rĩu niĩ ngĩgĩcoka na mũciĩ ngĩkĩra andũ aitũ nĩ gwatuĩka nĩ ndaheo ribaro leta ya gũthiĩ KU kwĩna treatment ingĩ ikũbuata tondu niĩ ndiaumĩte njũĩ mũndũ arwaraga cancer ũgathondekwo atĩa niĩ ngĩgĩthiĩ KU rĩrĩa ndaheirwo ribaro ndacokire tũgĩka harambĩ nĩ njĩkĩte nginya harambĩ Simon K
ndamekeire ha matangi hau niho raigua ngikwira mundu ta muheshimiwa Koimburi mokeire na andu angi aingi muno magiuka na nginya MCA witu etagwo Moses Munana ni mandeithetie na njira nene muno magiuka uhoro wa harambe tweka harambe mbeca ikiaga kuigana tondu kansa iriaga mbia iriaga ciaku ikaria ciakwa ikaria ciarata igagutiga mutiri kindu riu inyue riu ni uguo uhoro wanyu ni mwatwika dry ni ndeka niguo ndathire ngigithie KU riu ni ndeka harambe ni ndathie KU ndagitari ni ndagithire na mbere na giona ndagitari anjirire niu ni ngwambia treatment ciakwa radiotherapy nyambe njikwo radiotherapy 8 iyo niyo treatment ya nyondo radiotherapy 8 chemotherapy 8 chemotherapy ngikwo chemotherapy 8 na radiotherapy na radiotherapy 30 thutha nguhe rugano Saimukei chemo imwe uguo gwikwo yari hagio 100 ria 30 130 na waheo cigana 8 uguo ucio ni mita tuge ni mita nie ngiuria Ngai nie ndaririre ngirira nie ngira ndagitari nie no njikarire guku munjikage nie njikarage guku nie ndarikia gumukanya andika riu ngikimera riu ndarikia guthondira ndagitari akinjira gutingithio gututingikuoya wi murwaru na riu tungimuria ndagitari riu ri yangikorwo mundu ndari na mbeca gwikagwo atia riu tondu ukinyaga handu kona riu we no ugikuire nie ngimenya riu murimu uyu ni ukunjuraga na hatiri undu ungi ndathie ngita ciana ciakwa ngimera ndirenda twendie mugunda witu niguo njikarage ni thondekwo no ciana ciakwa ni cietikirite ikanjira mamu ni sawa tutauza huku ndio we utibiwe no ndiri hau Ngai no kire tondu reke njuge NHIF ni andihagira ni arihaga 70 tukongerera mbeca-ini icio ingi per section kugo ni ndahotire ku manage na through andu ni mandeithĩtie muno andu ni maikare wega na andu haria hothe uri ukamenyaga mundu cio muriganitie kuna wakati unaweza muhitaji tondu nginya tariu ni ciana cia neighbor yakwa nicio ciandeithagia guthambia maguru maimbite maiganaga ndiaumaga haria ndi koguo ndingihota gwithambia thibitari ndingitwara no ndwarirwo ndatwaragwo ni neighbor yakwa makangua na ngari yao makandwara na ndamacokeria ngatho maigua ni ndimatite muno ni undu wa undu ucio ti undu wa kawaida mundu na ti wanyu akoyaga ngari yake agagutwara thibitari na tiwe wa muguriire na ti andu wanyu no ni mandutire wira ucio nginya ngirikia kemo iyo ni mieri 8 koguo ndirario horo wa 2022 tondu no mweri omweri kemweo ndungihota kemo mundu ekagwo every after 21 days it is either wekwo kemo ya every after 21 days kana korwo murimu ni utwikite advanced wekwo kemo ya 24 hours iyo ni kemo ya 24 hours mundu aturaga acuritio guthibitari nginya riria ukarikia ringi na ni kemo 8 but I thank God tondu Ngai ni atumire hote guthie kemo-ini icio 4 inyanya uhoro wa gwikwo kemo riu niguo muritu muno tondu urekwo kemo ukagia na nuisance he muthenya wa gwikwo ndugwitwara he muthenya wa gwikwo ndurahota kuria ndambia gwikwo kemo ndaitikire njuiri ciothe ngiikara ta hahothiu riu yo umenye ni atwika riu ni wagia na nginya uhoro wa kwimena na kuremwo ona kuigua riu we ndwagiriire nginya community-ini ona andu aria urahithaga wi murwaru ni mamenya tondu rikigeraga kuna nduri njuiri nduri kucha mundu umaga nginya ndwara ciothe igaitika ugatigwo guo no Ngai ni andeithirie ndarikirie kemo icio 8 na ruo ruingi muno tondu he muthenya wakinyaga wa kuharwo ukaharwo na ni uraigwa ni mwanaka wakwa turaikara nake tondu andu aya marandihira thibitari matingihota kunyandikira mundu wa wira na macoke manyandikire macoke matwike no maraheirio na no marandutira maundu so mwana ucio ni andeithĩtie na njira nene muno guikara na mundu murwaru ti kuhuthu na ndandeire na matiandeire nginya andu aitu my sister my brother ni mandeithĩtie handu hanene muno koguo ngiri ciani affectaga njuĩrĩ gwatuka guku maguru na guku thi umage thakame miatuka yo watukari miatuka yo kauma thakame kuremwo ringi akorwo ndukuremwo ni guthikioro kuharwo ukaremwo ni guthikioro kumirwo so nduguthi kioro the whole day ringi muthenya wiki yo yothe wekwo kemo ni ugutura riri ndukuheo dawa ringi cia kuika ati korwo na side effects icio
ndagitari ndikumasabia ni tuheaga ndawa cia side effect no side effect cia kemo iguru muno tondu hendira wekirwo kemo uragagwo good and bad cells koguo mwiri waku ugatigwo wi empty wambia gukura cells ingi he andu hakinyaga ukarega gukura cells tondu mwiri ni wagire immune mwiri ni nduri na hinya koguo gathira platelets cia mwiri either mundu wanyu arutwo wikirwo kana mwiri wambie guthondeka ingi eke njokerie Ngai ngatho tondu maundu mau mothe ndekirwo ni njugaga ndi wa Ngai munene ndi wa Ngai wa gutura muoyo ndetaga wa Ngai munene tondu no muthenya umwe tu nderirwo ndire na immune immune yakwa ni yathiete thi na ni waigwa ndakwira thakame yakwa ni yathiete thi igakinya 6 ndire ndo akungurira thakame no wongere ni kwanja nderagwo kaundu kanini uguo karanindi undu ungi ukwendekana mbeca ngarigwo riu aya ni maramenya kuria nyumite ni maranjira ni riu uhoro ungi wigie thakame riu ona ndiraigua ta kwirwo ndine na thakame tari undu ungirothoma maratathi mau makwa me hau ni ukuona thakame yakwa haria yari thi biu no ni retikia kana urege Saimoke ni ndiongereirwo thakame ni mundu twaririe na hunjia makiuga ni marihoyagira na nindie watakuwa wananiombea na mimi ni kule so my sister umire gicagi gwake agioka kunjikaragia kundugagira nyeni cia mianga nyeni cia mirio ni gutire kindu itari ndari akiriagwo guku thi ukerwo agakina nikio gigukuhe thakame ukaria agona niguo guguteithia mimi nimepitia mambo magumu oye unaweza tu taja zile chakula ulikuwa unakula tondu ringi he mundu wi tahau urari na no ithikiririe ndira nderirwo ndire na thakame ni ndio kana believes kana ni no ndagugu ni ndironire niguo my sister wire ndiage mahuti ma mianga cassava leaves ukamakaranga kana magasamurwo na iria magacoka makabredwo magacungwo nganyuo curu ucio raitikana hau thi yumaga green nyamatu muno koguo green iyo ni ndanyuaga ngenyua na nima ni ndongerereire thakame ona ndiaumire nyongereirwo thakame na ni waigua ndauma operation yari nene ya gutinio nyondo kuma haha guthie na guku guothe umikimenywa for how long ndanyuire up to now mahuti ma mianga kama shamura ndimasamuraga ono muthe matwikire niyo juice yakwa nyuaga juice ya mahuti ma mianga gama bread na iria tondu mari poison iria riu wekira poison ni thiraga koguo wa mathia ukamacunga na gicungi ukanyua muto kuongerera kindu kingi ndukuongerera kindu kingi riu nyuaga yo okiroko ingikorwo mahuti mau no nginya nganyua ngirathi imwe tondu ndina mane mandeithirie na ndarora ngona ni it is a green koguo green yo no njega no ndinauga mahuti ma mianga ni dawa ya cancer mundu ndakaicirie ndauga mahuti ma mianga ni dawa ndauga ni makuongerera thakame dawa gutire kindu gingikuhonia cancer no uthondekirwo through chemotherapy and radiotherapy na surgery dawa ya cancer ni indo ithatu surgery chemotherapy radiotherapy andu acio angi maheaga andu dawa cia miti anga fruits anga whatever icio ni takataka itingiteithia mundu na ngai bere no riu ni ngai na dawa cia thibitari no ti maundu maya mangi ni uguo niguo ndekire ni njui ni ngai wahonirie na dawa na muno ngai tondu ni ndakuhiriirie ngai muno ihinda riu ndari murwaru tondu akorwo he ihinda andu mendanaga na ngai ni ihinda riria wi marito-ini korwo no tukoragwo marito-ini na tutigakoragwo no marito maratuhinyiriria andu othe mangiikara mari ahono koragwo wi ngai-ini to riria wi no morito reke njuge ndarikia gwikwo kimo ndahurukire mieri tena morito maria ingiuga mundu ageragira hindi iria reko radiotherapy to ni chemotherapy riu ntuge ta riu ni ukwamba urus njuiri yaku ucio ni undu scared hindi iria watuika nduri njuiri na mundu akomaga gukira ugakora nduri ti ati ni kaundu ni kumunyuka ti kaundu ukoragwo bangite ati rucio ugakorwo ambagia kuigua ni yaitika uguo igathie itikite yothe ugaitika butu ugaitika akorwo ni athuri nderu cause hata wanaume wanagonjeka cancer in a very high rate now ugacoka ugakorwo ni wacenjia kara ni undu wa gwikwo chemotherapy tondu ndakwira chemotherapy
ninaga bad and good cells koguo ri gucenjagia nginya kara ugacenjia kwanja maguru maku makaira ndwara cikauma kuri andu maumaga ndwara kuma completely na kuri angi taru ni ndaumite ndwara completely cia maguru no cia moko ni gucenjia cia cenjirie kara igituika cia black hari ni ugacenjia ugatuika so dry mwiri waku ugatuika so dry koguo ungikorwo tawe ni side effects cia kemore ciragia ni murimu ingihite koguo no wega ona andu aria managerera cancer matuike ta caregiver ya andu aria marwarite waigua mundu ni murwaru cancer ukamucerera ugathii ukamuria ukamuhe umiriru ukamwira uria uraigua agakwira uria araigua nawe ukamwira experience yaku tondu uhoro wa cancer ti muhuthu gwa andu mareciria tondu ni ugeragira challenge nyingi ta icio ndauga cia njuire kuma ndwara ona ringi ni uimbaga mwiri wekirwo dawa ukagia na ukaimba ringi wekirwo dawa ukambia gwithua mwiri mugima na nduraigua ukarigwo ta indo irathi mwiri icio no side effects cia dawa cia chemotherapy kuremwo ni kuria andu aingi ni manyitagwo ni uhoro wa kuremwo ni kuria waigua miruki ni ta we pregnant ukambia kuigua gutahika irio cia maguta especially hindi oreko kemo andu matry mundu avoid tondu riu waria maguta na kemo ititwaranaga wega no ni ingiuga mundu aria kiria arahota kuria hindi iria arekwo chemotherapy ni yendaga a lot of proteins tungiruta proteins protein nyingi ni undu wa mathina ma mbeca monekaga nyama-ini na nyama turerwo red meat ti njega koguo hindi wi murwaru ndiria wi murwaru no tari murwaru andu ni maugaga red meat ti njega no ni njega tondu ina hari kiria protein fulani yumaga kwiri red meat na nginyo nayo mwiri no urenda niguo hote kuofakamu mirimu eno tondu ni murimu muritu so unakura anything bora ni kirameruka na iko na protein uhoro wa grains what do you call grains is ona protein no you make with boso na boso ni boso si protein na ile starch koguo no njega kiria giothe in short mundu ahote kiria ria indo ugikwo kimundu agirirwo kwirwo ria in moderation wagirirwo ni uria uikarage urite ni ugu that is what I survive ni ndauma kimo ndathia ngaria ngai ni andeithitie tondu ndareithitie nguku na nguku icio ciothe gutirio ni mwendendirie cia kwandoka mwana kwa kwaga thinjira ngaria ni ngicoka kuigua kumbe thufu wa nguku ni wongagirira platelets cio cia thakame na ki so ni ngiuga uhoro wa kuria mundu ndakarore kiria araria na ukarora hindi orekwo kimo ukario kirio ngihota kuri andu angigua makiuga marenda chipu na riu ri tondu ndari kindu kingi araria na ni aranyua dawa ri ndungimwira ndagarie ni arie riu agirirwo guka kurora diet yaku wona warikia guthondekwo and I'm very sure andu aria mathondeketwo through chemotherapy maina video no ni megwitikania nani ndungihota gwikirwo diet na ni urekwo kimo tondu ni tariu ni tugikwo kimo ni ndekirwo kimo Kenya KU referral na tondu mundu ni gukoma ukomaga niguo wikirwo dawa ukomaga thibitari ugekirwo dawa gitanda-ini so ni twarehagirwo irio twarehagirwo kaingi kuriagwo mucere na nyama na warora nyama icio kona ni cia red meat ndagitari ndagitikira gukuhe thumu akorwo ni aramenya kindu kiu ti kiega na matikiheaga mundu umwe tuheaga ithuothe no riu ri nukiri warikia kuhona kwikwo dawa ri no ukiria nyama in moderation ti ugekira nyama thaburi umuthi rucio uguo karia thani no wehere no ungihota kuona kuri andu marathimitwo ni ngai ni arwaru no matire makorwo na mundu wa kumariria mangiria ki mundu ni ethaga andu acio akwaranirio horo wa mirire agagutara wega ukirio kuria na akorwo kiri na bia ri turarikomendwo turie white meat white meat that is guku sio ni guku ni thamaki ni rabbit na rabbit ya mundu no akirerere reke njuge uhoro wa mirire ona ti muritu muno ta dawa tondu indo iria turendwo turie ri tungikorwo twina tufia tunini ni ukuhota gucithondeka kindu kingi wagirirwo gwika ndire orekwo chemotherapy ni ndaikarire na mai
maĩ mwĩrĩ wendaga maĩ koguo nĩ wagĩrĩirwo kũnyua at least 2 liters na gũthiĩ na igũrũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathũkĩrwo nĩ kũnyua maĩ niĩ ona ndagĩtarĩ ũmũthĩ atwĩraga tunyue maĩ koguo niĩ ndona mũndũ ena gacuba ka maĩ nĩ menyaga mũndũ ũcio nĩ arathondeka mwĩrĩ ona mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ iratũnyita ona thaa ici iratũnyita nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũnyua maĩ. Second, chemotherapy nĩ yendaga greens tondũ nĩ waigua ĩrathiĩ ka dry mwĩrĩ ĩkomia mwĩrĩ ĩganina cells njega na njũru koguo ũrĩe greens nĩ igũcoka nĩ ikũrehe a lot of vitamins matharũ spinach materere managu mahuti mothe niĩ ndarĩkirie kũmenya mahuti mothe ma gĩthaka nĩ ndawa na nĩ mboga. What do you mean? Yes. Tondũ gũtirĩ kĩndũ tarĩ wa mĩcege anga kĩingĩ ciarugagwo niĩ ngaigua ici ndikũrĩa no unaambiwa utapona cancer mĩciri unakura niĩ ndarĩkirie kũmenya gũtirĩ mũrimũ wĩtigĩrĩtwo thĩ ĩno na andũ matingĩkwĩra nĩ mokaga gũkũrora kana nĩ ũkuĩte. Yes, watu wanakujanga unaona watu wamejaa kwako. Ukigua mundu ni erwo ni murwaru ri andu ingi ni meihuragiria ona ukona andu matirenda guguteithia by the way tuteithie itiga ikurega gututeithagia ndamuthaitha nikio ndi ha kamera ini no mwaigua mundu ena cancer tiga ikuga ni egukua ati nikio mutikuruta bia cia rutai bia cianyu andu ni marahona cancer kiria erenda tu o uhoe Ngai no nyue ndawa uria wagirire ni ndagitari uria wambiriirie guthondeka na Ngai amurathime anjirire engirani ndaguthaitha you are very young ndugetikire kuragwo ni murimu uyu ufuate watho wa ndagitari no hoyage Ngai koguo na ndagitari ona mwetikitie mathondekaga Ngai akahonia riu turie na tumenyerere mirire itu na ithui tondu riu ona tukirwaraga ri tunakura vibaya. Okay, we are eating bad urakora mundu aihuritie starch uguo thani na kaimbirira ya githeri ngima nene andu no waru ihuritie haria sawa tondu ni araruta wira riu uraria no raikara office ta Simon K uikarite ucio riu ni ukuria uru na riu aria uru ni mukupambana. Starch tijega sita carbohydrates problem area iho na carbohydrate no riu ni uria ni understand ite ginya ni haha ri ni ati starch ni a lot of sugar na wa miria ya thimwiri convertagwo to sugar na cancer yendete sukari like no hell tariu na mbica ino urona haha ndirekirirwo sukari mwiri wakwa niguo ndorwo cancer hari eri wathie gwikwo PET scan macini yo ikuo twina bahati Kenya riu twina PET scan thibitari citu hakuhe thibitari cigano na ni nyingi na ni weroraga cancer kamenya cancer itigarire hana cells ni irathie na ni sukari wikagirwo mwiri wikagirwo dawa ina sukari riu dawa yo wekirwo igathie itagetete haria macini igukwamira ukamenyekana hau niho cells ciregeire cia cancer tondu cancer itagetaga sukari. So it's good to avoid sugar. It is good without kiria ndingenyua sukari na rimwe ne njiguaga mwiri ni urenda maheni ni moru nganyua kanini no ndingitikira ate nyue sukari umuthi rucio njokere kunyua sukari kana kindu kiothe kiongerirwo sukari soda kiugo indo ta icio kana riu ta soda ona ndingenyua tondu ndi njui wega ndiro ndingindeithia ni ndanyuaga tene no ndarwara ndagitiganire no horo wa soda inyuago ndiroreire ta ukurai na thiguku tondu riu icio ni indo preserved. Yes na indo preserved indo sweetened tijega sina sukari wa kuongererwo na ringi ciongereirwo chemicals na no raigwa riu mirimu eno eroka it's life ni itago lifestyle ni mirimu ya lifestyle tondu ntau ndaiguire mundu ngi akiuga wathi India gikuyu ni Africa Kenyans ni aige na especially kabila ito ya gikuyu ndio wa lifestyle tukipata pesa tunakula vibaya unakula nyama leo kesho jioni ugali mchere sahani mbili to avoid starch na mundu kwa jandu ari arwaru ni tutigane na starch tucokerere kuria na tware turi indo cia nduire na cio indo cia nduire ni twaregire gukirima ndio gukiuma kwa shindu mamianga icio jahe dengu all those things ni njega kana okorwo ni ngima ni kuri mutu wa wiho wa brown yukani kana ucio okay mutu wa ngima ri ni ndire na undu na urute na mundu uraria mutu wa ngima ni arie no tungihota no tuthie mutu tondu ni whole yes kana ukaria kanini kindu gio tutige kuria ndurie mutu whole
tondu mutu utigere utari wa bagiti ri wina iho ni hole ngima ya mutu wa githii ria twarerirwo nayo ri na nikio andu acio matarwaraga no riu ndirauga through my journey na through experience na through andu angenie no ngurehere andu haha ma survived cancer 20 years right ni riu ni survived cancer 4 years o ni mwaka wakwa wa kana ogira gode na cancer ndo ndiranyua dawa no njui no ngutobora ni ndoborete so utwathi uhoro wa mirire andu metikire gucenjia mirire yao akorwo rariaga ngima cienyo ithano ukaria kenyo kamwe ukaria protein ukaria mboga nyingi vegetable ni sioki na kanywa mai wacha mambo ya kushinda ukisema unakunywa maziwa wacha mambo ya kusema unakula sukari urire matunda-ini in moderation tondu naguo sukari wathie ndandu menyekanaga uyu uma wa sukari wake na mwiri ugucagia sukari ta sukari riu koguo ndurithie kumenyekana uyu uma wa kigwa uyu uma wa maembe ona uki ciothe ni sukari do away without them tunywe curu kanza ni endete indo ngagatu curu uria wari wa kugagatio icio indo cia kugagatio itongagatu ukikula hizo mimi naona sinaenda mala ndota icio iria mara ona tariu rikiririe ga yogurt icio indo ngagatu na indo fermented not itiongereirwo not preserved it preserved na chemicals riu ni njane yakwa ndemethiete ogwo ya uhoro wa radio wa kimo riu ndirio hau ndarikia kimo nguhope ni ndambirie gwikwo radio wabagia na kimo wabagia na surgery kana kimo imwe yacio niyo yukaga mbere gukurigana treatment cia cancer itihanaine nyambe njuge hau niguo mundu uria uguthikiriria ndakauge ucio mutumia ogwo gatigwo ndathondekirwo tariu nie ndika o mundu athondekagwo njira yake kuringana na murimu waku na murimu waku umenyekaga kuringana na ithimi na nikio wonaga ugikwo cancer niguo wirwo wina ndangwirire from the beginning uthimagwo ithimi nyingi kumenyekana stage K ni cancer type K yukite na genetic kana ti genetic uguo tondu magwa matire mamenya gihumo gia cancer ni uguo niguo ndathondekirwo koguo ndambiriirie na surgery ngiuka chemotherapy mundu abagia na kimo ni he mundu abagia na kimo na he mundu no ngirorwo ambe erwo athinjwo koguo ndungiuga ndagitari kukurigana ndagitari uri uraguthondeka na uri ona murimu waku uhana kuma hau togwa gutire cancer tangihonwo ona stage 4 cancer ni rahonwo ndemuiro guo kwina andu aingi nuko prolong ndugukuo hau gutire kukua koguo tutire haha andu makue twi haha kuga cancer no uhone na uture amen yes from there ni ndauma radio ndambire ndaingirire riu uhoro ria muritu ni wa gwikwo radiotherapy tondekagwo radiotherapy riu gucinwo cells icio ni cinagwo niyo itagwo radiotherapy na ndekirwo radiotherapy 30 na shurare hat that is 1 month na wikagwo daily gutwarwo thibitari ugekwo kiinukaga in fact ciothe ciokaga 300 ma kindu 360 hau uguo musti hau kana mana na Ngai no agiteithirie no riu nacio no ire side effect nie ndathire radio 30 ucio ni mweri umwe thiaga radio no Ngai no mwihokeku o uria ngugite kemo nie thabari yakwa ni njuge ithiete ina Ngai tondu ona horo wa guthiaga KU o muthenya kuma Kibo na ni mundu murwaru ni uraigwa ni ndinetio nyondo ni ndirenda gwikwo ready ni njikitwo kimo koguo ndire mwiri ni week in fact ndari na kilo 50 something 56 kg na riu ndi almost 90 now above koguo ni nyonete he andu hega thabari tutirithanetie na Ngai uhoro wa radiotherapy ti muhuthu tondu mundu ekagwo daily radio 30 na wekwo radio ringi ni igucinaga tariu ni ndaihurite ironda njuru ironda itangia haicire ngari ironda itangia thire nguitwo ni mundu unless nguo na ngari personal tondu uria ndanungaga no igwa kuria ni honire ironda cia guthinjwo riu ndoka ironda cia gucinwo ni radiotherapy ndaihurite ironda guku guothe ona ingia gwikiire o njegeke aitaga mahira Ngai uro koguo mundu wi hau urekwo radiotherapy
ambia kuona ni ahea he maguta mundu ahakagwo ku thibitari makurigireria no riu we ndare no mono wa gubikwo radio riu koguo mundu ndamenyaga side effect no side effects ta icio cia kuuma mahira ukahea nginyega gucina gaitaga nyama ni uraigwa ruo eni tatare ruo runene muno na no nginya ugathie rucio riu kwanza iyo yambagiriria we radio ya ta 20 we hau radio ta ya 10 15 ni wambagiriria guiteka nyama ta gucunuka ugacunuka ugatigwo we naked like njuge ngai no mwihokeku ni uranunga kana ni ironda ikoragwo ikinunga uru nawe mwenyewe ukigwa ni ura smell cancer is not a joke ti uhoro wa guthaka na kuona mundu ahonete cancer we ohonete cancer hau ni ndakurutira ngufia tondu nie ni njuy uri ukarugano kaka tikahuthu riu ni ndagithirio guna ndarikiria radio icio once again ndatwarirwo ni andu merutagira ngari ciao uyu andu aro muthi rucio ni uyu ngiuka ndwara uyu aheana ngari yake muthi tondu ndikiri na ngari rucio ni uyu ngiuka ndwara andu acio the maheire ngari ciao kuma muheshimiwa Koibori ni ndimuinaga tari witu tondu uri haruite na bare eno yakwa ya murimu ginya ndimwitaga baba mundu agaguteithia uhoro wa treatment cia cancer ukamwitaga baba riu na andu aingĩ nginya my neighbors ni moe uria mandeithĩtie mamukire ngatho cia ngoro yakwa tondu undu ucio ndwari muhuthu ndiwiciragia umuthi ucaimo kĩingarĩra tondu tugo ni andu manginyirie haha guoko kwa Ngai kumahutĩtie tondu ni Ngai wa mahutirie ningi ofokamire kiundu giki na nikio raigwa ngiuga mundu arwara andu metikire kumunyitirira tondu mwamunyitirira ni ekuhona na mundu ucio hota ugatuika wa bata bururi-ini thabari yakwa ndiarĩkĩire he radio after radio ugituika cancer yakwa ni hormonal therapy ni hormonal cancer cancer ya hormones na riu dini no hormones tondu ni irakura o muthenya riu koguo kuma hau ngiambiriria ngeigwo dawa ndi under medication for 10 years na ni hindi nyuite dawa miaka 3 koguo ni ndigitie miaka ingi 7 ya kunyua dawa no cio niguo ndu uria munene muno Simon K uratumire ngwethe tondu riu nie ni nginyite handu ngona riu nie na family itu ni ndimahinyiriirie ona aratakwa dawa ici ndicinyuaga o muthenya no nginya merie tablet 3 nyuaga 4 in fact hwaini nyuaga 4 kiroko 2 icio ni tablet no nginya nyue dawa ici imwe ni iriganire dina cikua haria ngucigireire cia kunyua no nginya nyue dawa ici hau na karatathi ici dawa ni citumite nie njuke gukuma tondu woria injikirite stress tondu riu nie dawa ici cingiaga ni kuonania nie muturire wakwa ni wathira especially dawa eno etagwo Retruzu mundu thondekagwo cancer ni oi ino ni dawa these are type of cancer treatment ni ta radio it is like chemotherapy ni chemotherapy no ni ya kunyua ni riu ndaheirwo after surgery chemo na radio riu ndaigirwo under hormonal therapy na hormonal therapy no ndagitari arauga nguthie 10 years unywa dawa dawa no nayo ni side effect ciayo ni mugongo ni kuria bones mahindi maku makaga hinya ukagia na thina wa maguru ukageremwo ni gwitwara koguo nayo no irenda special care riu ino nyuaga o muthenya nyuaga daily na imwe igoro muno ici dawa imwe rauma ciringi 400 kamwe tablet kamwe na no nginya nyue daily na umenyuaga neno ugacombine neno etagwo nano calcium uguo no mweri ri ni ukuhuthira 12 neno ni nano calcium ni ciringi 300 imwe per tablet no ranyua daily nano calcium 300 neno 400 uguo ciciere ni cio de 21 ndio ona ndirakwirite ni ndina stress tondu dawa ici iguragwo 21 riu tautha ici cia shiv cia bururi witu itiraruta wira na kaba kwaria ma tondu niguo kuri wona waga dawa ici unaenda back to cancer ici ni cia kurigiriria nyamu itagwo recurrence tondu no treatwo cancer icoke recur
kuringana nduri na treatment riu nie hinde ndironi nie ndurite gwethete online wapi jumini for nie de kiria waku for maundu maku tondu wa dawa ici riu ni ihinyiriirie muno ringi nginya family ukona andu ni manogire niwe na tigukumena ni tondu ndiraruta wira na no nginya nyue dawa na no nginya kurio gwakwa tondu no nginya ndie na nginya no ciana itire wira na ndie wega so this is the main key yakwa gukorwo ndi haha mundu ungiona hau tu ni ona ndikwenda kuheo mbeca ni hetwo mbeca ni andu nganoga riu mbeca ni ciahanire tari ni yarituha tondu ndungihe bio muthi sai mutaru no ngihe 10,000 itingeigana dawa ici na rucio no ngenda uhe na mweri ucio waigwa ndiracinywa 10 years na nyuite miaka 3 miaka eno ingi mugwanjari andu megwikorwo meha makiheaga so after 10 years undu ucio ni wakorwo wathira after 10 years riu ni undu ucio ndagitari ni hindio ni kuraihu muno ndagitari ndagakiuga uria kauga ya no nguhupu ngai ni njitikitie ri ndahonire na ona korwo hena chemi kiasi Mungu atani Mungu ciothe ni iguthira cia icio cia cancer icio to cells to kutuikaga riu ni tutumaga nyue dawa ici cells iria itaronekana no ingiaga kunywa dawa ici ni igukira iciambia guciarana niguo ngorwo ndi muoyo no nginya nyue dawa ici watiga ikarika ndatiga guo cancer cells kambia guciarana riu ri nie nikio twinawe haha nie ndauga uhane kiria niwe riu niko apa ngai akuhuthire uri ukuhota nie ingihoya tu tondu nie mbeca ri ona ingiheo ni mundu 50 thaici ngagura dawa 21 njokio thina-ini uria na ni ndeithitio muno ni andu koguo ni ingiona kawira ingiruta na moko makwa tondu I'm not lazy nie ndi mundu wirutire mawira ndakwira haria from the beginning ni nyendetie nyanya andu maundu mau riu mawira maria itangihota ni mawira maritu tondu wa surgery yo guoko no mawira maya mahuthu ndehe kiria ikona ndingiremwo ni kwirutira itoi riu gugithia atia no ngai witu no mwihokeku na no ndi mwihokete tondu kuria ndutite nikuo kunene ni the champion ama champion yes, kwenye Mungu amenitoa binadamu hawezi tondu ona ni ndirona andu mena bia so rich people makwite ni cancer na hona cancer stage 3B not a joke so ona ndagitari ni ajuragia egra uko mathekaga makajira ebu tutibu yu aende unataka nini ona tariu he dawa njiriga kugurirwo mweri njiriga kugurirwo ndagitari akirutira akijira niwe ukugurira dawa kindihira dawa tondu hindira NHIF irarutaga wira ni turarihagirwo dawa ici ukongerera kindu kinini riu ciaga thirikari ndio tugwika atia tondu hindiria dawa ciekuo NHIF gaitiraruta wira riria gutari NHIF dawa gutiri mukuruta kuhindi tunafosiwa kununua tugathie you go back to the pocket ukagura dawa ici 21,000 every month nugi andu mahete mbeca Saimokei andu makandeithia andu makarugama nanie ni ona dinamenya kana kurai na Christmas I'm telling you ona nderia mutumia ungi ni ndeigwa andu makiuga horo wa Christmas ni ndiraria uria ngathie thibitari mweri 7 na kitota riu ngacoka thibitari date 7 dawa ici cigo ndirona ici tigarite bagiti eno ngoro ndamenywa 10 days joke thibitari riu ndacoka riu icio irenda mbia na no nginya ukorwo nacio riu rugano rwakwa ngwiciria iyo nio the main key na andu hari problem ingi koragwo ho nigwenda kwarita na uma haha andu aria mena andu mahonete cancer ndamuthaitha na ngai andu acio still mena mathina ugeragira cancer ugacoka warikia guthondekwo ugatigwo na meciria na mathina maingi na hindi yo niguo tukoragwo tukinidi inyue mutunyitirire na hindi yo niguo na inyue mututeaga mukona riu ni twahonire twiringie ni rwanyarire na tutire na gwa kwiringia tureringia tugithiku nduri wira ni wathirire nduri nginya gwa guikara nyumba ni cia gukombora mundu ucio umete ku fight cancer na family ni yamweherera arata ni mwamweherera tondu ni ahonire agithiku ni ta thirikari itu ya Kenya no ndimiuria he undu muratugia muno Saimokei especially atumia aria matinitio nyondo tani tunajitanga wa mama wa matiti moja utigagwo wina kindu gitagwo low self esteem hindi rio tari na nyondo gutire nginya muthuri ungikwenda
athuri matiendaga andu matari na nyondo Simon K. So koguo we na Ngai thirikari itu hindi iria andu matinio nyondo rekei tukaumaga kou twina processes igakorwo etari package watinio nyondo ukaheo nginya nyondo ya gwikira kuri andu angi matire nyondo icio cia batingihota kugura tono yuma ni goro ona ha hena imwe ngukite nayo woni andu nyamwe yo ndirari horo wayo tondu no ndinayo ndigukiruta kegona kira kabage akagaku ino ni ya mauthi ino ni gutuma turatuma okay twina gikundi gitu gitagwo Scar to Star tondu turatuma ni undu wa atumia aria matinitio nyondo tondu niguo mundu aigue ni mutumia no nginya akorwo na nyondo na hindi iria atinio nyondo aiguaga ni atekiga kimwe kia bata na akona gatita mutumia ona andu gutina magikwirorera na kuta ru korondoka itekirite eno mungioka mundu wa mbere ona itakwirite ndai na cancer ni kinyondo iku you know so atumia makagere mundu atinio nyondo ni atige kwimena there is life after cancer mukageria mundu agethana nacio ici ni tudonetaga ona kuria KU tungiona mundu wa gutugurira uthi no tutumire atumia nyondo cia kudonate eno ni fiber haha theini ugatuma gaka mutumia kira akaigua ni mutumia no nayo thirikari itu no itugurire processes cia silicone tondu ciekuo na ni more comfortable na ni njega no riu thina ni ati imwe yumaga 1000 kuma 20 na bra yayo kauma 5,000 na 10 tariu bra iria ni njikirite hani ya 5,000 which niwe ngihota ku hold for processes cio ne hold uigwe wi mutumia you know ukiumira hari anduri nduri no horo wa kwimena nduri no horo wa ki tondu riu tutingikimenwo na ithu twimene tondu once you survive cancer wi mutumia especially ya nyondo ona ya uterus no arus value ni taru gutire mundu ngenyenda ingimwira nikindekire you know niguo ni kugumu agikorwo nginya andu maragute wi nao mundu aigua ni warwara cancer ya nyondo anakuondokea no gugithi gwetha mundu mugeni kogo tigagwo niwe na Ngai na arata atire mundu ungi gutire mundu ungi ngitikira kwa associate nawe niwe na Ngai tu Ngai athiage gwikaga ogwa hutia Simon K agakugura mutu wa muthenya ucio no urathie o uguo ingiuga thirikari igerie piu haria mari tondu mekuona video no awa murathana ari angi tigai maundu maingi abai muturori uhoro wa nyondo tigai mucenene kote na kuri ori wa muratha tubape matiti na no nyende athomenya mwino ndiukani akuforaga athomenya mwino koronda foraga mundu ungimuona amuikirie amwire riu tutithu atumia acio me thirikari-ini ithu twina thina ni turakaya tondu ithu twatiganeirio athuri ni makuire aria angi matakuire ni mateirwo ni athuri ao nie ndi mwega ndi haha ndirona Simon K no hote kwarania kwi mundu wina kuu gicagi-ini atinirio nyondo aturaga ekunjite oguo tondu aiguaga tatari mutumia mukinyaniru na ni kiumbe ya Mungu mundu ucio agireirwo guikara ta bururi wake njamba tondu ekuona ni muoyo koguo we need this thing kanyamu gaka ni turakenda kurika ni mbeca cigana gaka riu kari koguo tukendagia 500 koguo gakirika ni gagukorwo karite kindu ta 300 na ni hindi twendagia na ringi tukaheana koguo na ta ikundi twina gikundi gitu tungiona andu matugurire uthi matugurire no etheini no tuhote guthondeka tumatiti tuingi na tuteithia andu guku guo community-ini ona taru tha ici kigirutira mutumia ringi ukuona video ino ri na akorwo ndari na kuri no kurire atumia 10 good thank you na no 500 ni kega ahure thimu atwire na mutwarire nawe ni kumukinyira undu ungi Ngai akurathime Simon K ona ni undu wa show ici ciaku no irateithia andu kumomiriria andu angi makoragwo makuite ngoro ta riu ni ngoragwo ringi hinyirike ngarigo ngaumirira ku tondu ni ndiramenya ni ngutura muoyo no ndungitura te kuria no te kunyua no ta riu nguka gukuna ti no ukombire kana wirage mundu ta he 200 you know ukiomba leo kesho watu wanakuondokea
na moyo ni wahonire so riu umenya ni ndi kirathi ni ageirwo gukorwo ndi wira no riu ri ona wira ucio kuona no ona riu ndire na warwa guikara beja ya maundu miaka 3 ri ukoragwo ni ta watharukire kuria guothe ona maundu maria woe ni wariganirwo second ungiruta ona capital ya mawira maundu ngikimiona ungikiruta ku wajira ni wendagia nguku ni ndarithagia nguku cia broiler ndarithia nguku ngendia na riu no ngiona mundu ungi support kaundu takau no hote kuruta nie no hote na ingikena muno ingiona mundu kungurira irio cia nguku na tusui nie ndeithagiria hau hakwa njikarite ona ngikorwa ndeithitie to taru ndina thina wa mugongo ithu ndona ndeikara ngikaga ati ni kukorwo ngirio ni ndawa eno nikio rona iranyuo na eno no riu ri turerirwo wathe ti kwiremwo very true kogo tutikwenda kwiremwo tukwenda kuwak tondu ni ndakwira ndingihota gusurvive na kuhoya tiri ucio ruona ta wende ndakuria ngikwira ungurira mutu asa ndia kuria njuke undeithie nyone wira uguo ni niguo ingenda na niguo hote guteithia andu angi nie kioneki giakwa ni atiriri mundu wothe wina mundu murwaru cancer wi hau uranjigua na ni aregete guthie thibitari gutreatwo ita sisi cio niguo wira witu mukamutwara tukamubanga uria angihota kurihirwo SHA uria maundu mau mothe ni tuhotaga gwika uria angiona ni tu find mundu tawe atuteithiririe amurihire SHA tucoke tumutware thibitari KU kana kundu ta Kenyatta ambie guthondekwo tondu tuonete andu ingi andu marakua ni kuremwo ni kwaga kumenya yes na kwaga mbeca icio tondu mbeca icio ni nyingi pia undu ungi thirikari itu ona mukiugaga SHA ina packaging ndire tondu ndiri rahota guturihira ithimi ni turenda kurihirwo ithimi na mbeca icio irariha ni nini in fact maraturutire kuri 1 million maratutwara kuri 600 koguo ni kunyihia ranyihirie no ndiraigua mugathe witu akiuga ati ari okuo which is okay aikorwo ni arona ni wega no ti wega twithi na twina thina andu aria mara fight cancer ndamuhoera kuhona kwa na ihenya andu aria mareka chemotherapy kunyweni maji kureni vizuri niguo tutofore rugendo ruhe kundu turathie mutigetekire guninwo ni kiundu giki arafu bururi witu wina cases nyingi muno cia cancer inywe na inywe to ni Simon K ni mukoranaga na anene mere imekire murimu uyu ta HIV AIDS Mawekete ta disaster. Tari national disaster. Ni ne garetie ku fight muno na abuge tondu ni ndimona ngageria kumera ta uria ndaigua ngari mandikira message maticokagia. Matingi gucokeria matwigikirira murimu uyu ta national disaster uhote kuhuranwo naguo tondu ndungihota kuhuranwo naguo ni mundu. Yes. Utigaga andu anyu mahara makuona magakumena. Yes. Kinyarata. Digo kiuga andu aitu ni mamenete no ni njui ni manogete. Arata ndikuga ni mamenete no ni manogete. Riu ngiona ngiumiriria guka ha riu guku ni ta gwitangatha thi ngima. Riu ni uria gutikwega. Niguo. Wow, you are a fighter. I'm a fighter and you are a conqueror, and you are a champion, and you will survive. I'm going to survive. In Jesus' name. Amen, amen. Na ngikoro ni ukinyete hau ukinyete no. Ukinyete hau turona na ire muci horete mwiri. Ukahituka process icio ciothe. Na ri to tukiugire Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Na akuige hau nigetha ukorwo wi wira na ukaragiria tumia uguraria na ukamomiriria. Ni ndimaragiria ni ona taru ndina thaici ndina andu ndirakia tana. Na mundu ungikorwo na mutu wake no wahe sorry ni kehoe tondu atumia cio matire irio marathondekwo ndina kana karwarite cancer ya ritho na mamu wao ndari wira arutaga kibarua no kende kuria andu angi atumia angi ukona mundu ni ateirwo ni amenyeke na cancer muthuru wake ni ora andu tacio mungituhe irio ta gikundire ti heo ndi nyika ni ndingienda ni irio ndiago tunini gikundi mutu mundu wi hau ungihota gutugurira mutu ta cancer survivors no atwitire through we ukio tuhe mutu ucio no tucokerie Ngai ngatho. Amen. Andu aya ni marahinyiririka mundu arathondekwo na ndari na irio hau nani no nya ona ukenguo ni andu aingi masafaithite cancer make wone mekuo uyu arambirie guthondekwo ndari na njuiri uyu ni hindi ya operation ugo to twina gikundi niguo wona kwanza wacemania nacio matari na gya kuria kiri ugakirio kahaha twire andu aya matuteithie matire na irio cia kuria na ni aingi ni na tawire dia kwira ndina andu tana njui uria mundu arakwira gira cio ni tumia 500 ni mwenyewe ndiri koguo riu ina foso no nginya ukihoya ucio ngiuro ena kio muru uhoro ucio ni muritu niguo okay
acio nĩ tũkũmagũrĩra mũtu na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kwaria maũndũ mau mothe niĩ ngwĩciria ũndũ ũrĩa ingĩra andũ aya nĩ atĩrĩrĩ hangĩkorwo hena mũndũ ũkũhota gũkũrĩra ndawa nĩ wega tondũ tũtingĩmũhingĩrĩria tondũ nĩ thĩndũ ici nĩ gũthirĩra thira ĩno kwanja ĩno gũthirĩra thira icio nĩ ngiri 21 umenye tha icio no ngĩthi wone wĩra rĩ ko gũthi wone wĩra no rĩhwo hau ndikũrĩhwo hau ona ũngĩkĩthi wambĩrĩrie kũrĩithia ngũkũ ciaku kwĩ hĩndĩ ũgũcirĩithia no ciendie rũciũ aca ũguo mũndũ ũngĩhota gũkũgũrĩra ndawa ũngĩhota kũgũrĩra mũtumia ũyũ ndawa ici kana ici Ngai nĩ agũkũrathima na ũngĩhota kũmũsapoti ambĩrĩrie kaũndũ ta kau araugaga kũrĩma ngũkũ niĩ ngwĩciria tondũ no akĩgwa to mũtumia mũnini tũmĩaka twake rĩ nĩ arabatara rĩngĩ ikare hau thĩ kĩrĩithia tũkũgũta tũu na no igua ti kĩgũta nĩ akũhota kwĩrutĩra wĩra niĩ no hote kũruta wĩra ingĩona gũsapoti ũrĩa ũngĩhota no ũngĩkorwo wĩna kawĩra hihi ũngĩkĩmwĩtĩra kawĩra gatakĩrĩ ka mĩnoga rĩ ndũmwĩte tũkaruta yes ĩtiguo na njuge Ngai wa muoyo akũrathime na kũige mũno amina na mũndũ ũngĩhota kũgũrĩra atumia ta ici rekei tũrute wĩra ũyũ wa Ngai tondũ reke ngwĩre niĩ njugaga ona ũguo rĩu ũhana wona Ngai nĩ akwarahũrire na wĩna muoyo wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai na Ngai ndarĩkĩtie nawe no aragwĩciria maũndũ mega na mĩbango mĩega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku amina ũguo we wĩ hau ũtarĩ handũ na wĩna kĩndũ ũngĩhota gũshare na mũndũ ũcio ũngĩ he hĩndĩ tũraroraga ibuku-inĩ rĩa Ngai kana Bible-inĩ tũkona andũ arĩa maririkanagwo mĩaka ĩyo ya tene ta mũndũ gwĩtwo Korinelio ndaririkanirwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwaka kanitha kana atĩ kũrutaga aririkanirwo nĩ ũndũ wa gũteithia ona he mũtumia wĩho watumagĩra andũ tũburana aririkanirwo nĩ ũndũ wa gũteithia ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia na hĩndĩ ĩrĩa ũratambũrũkia guoko gwaku rĩ nĩ hakoragwo hena kĩndũ ũratambu kĩnene mũno nĩguo gũkĩra gwĩka maũndũ macio mangĩ hihi ũngĩciria ũngĩka na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte haha ũgakora atĩ we no ũhote kũrĩa no tigie ĩno nginya nĩ kũrĩ mũndũ ũbangĩte irio ciothe akũrĩa mweri ũyũ we nĩ ũbangĩte gabrinji gaku wega ũguo ndũrĩ na thĩna ona hanini nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na kamutu kau kamwe tu ũngĩmũhe kanini mũndũ ũcio no akene mũno no ũkorwo ũhutĩtie ngoro ya Ngai na njĩra nene mũno so rekei tũkorwo tũgĩsupport andũ arĩa matarĩ aikorwo no ũhote kũgũrĩra mũtumia nyamũ teno ciringi 500 mũgũrĩre at least nĩ ũgũkorwo ũplayĩte role nene mũno makĩria na mũtumia ũmwe akĩhota kũmũsupport na ndawa nĩ njũĩ haha Ngai nĩ agũtũma andũ kũmũsupport ũngĩhota kũmũsupport na kĩndũ ahote kũiga kawĩra karĩa angĩiga just support her na ũkĩheana tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makorwo maikarĩte gũkũ makorwo magĩtuĩria andũ araheo eke atĩa angania katĩa waheana tondũ ndũrahe kana ũraheana agacoka atonga gũcokerie rĩrĩa ndũraheana nĩgetha urute wĩra wa Ngai ucoke ũthiĩ na mbere tenda wema nenda zako gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maikaraga gũkũ wĩra wao rĩu nĩ kũrora andũ arĩa Simon arahosti ũrĩa arauga mateithio magwĩka atĩa mũndũ ũcio ũreka atĩa nake ruta wĩra waku ucio ũngĩtigana naguo na we ũtaraheana ũguo toguo tiga mũcere no tige manua maingĩ tondũ ta rĩu we nĩ ndũrĩ mũtumia rutha iyo na ingĩkũnengera ngiri 20 rĩ ũnjĩre wathiĩ gũthondekwo kũgũra ndawa rĩ ingĩhota gũcontrol atĩ nawe mũndũ mũgima na ithe niĩ ndĩruta wĩra wakwa na ũndũ ũngĩ njoke njuge na nĩngũtangathĩra haha kamera-inĩ ĩno na nĩ wega tondũ nĩwoka gũkũ nĩ kũrĩ na mũtumia wĩho kana atumia kana katero wĩho na njiguaga ĩna gũka wa ngware mangĩona mũndũ nĩoka gũgũteithio rĩ mamũhũragĩra thimũ no anyita makamwĩra ĩhĩ twatũmwo kũrĩ we nĩ Simon na atwĩra tũkũhũrĩre thimũ twĩna wĩra tũrenda gũkũhe anga twĩna order tũrenda gũkũhe ũtũrehagĩre mbembe anga mboco anga thukuru fulani na nĩgetha tũkũhe wĩra ũcio rĩ tũtũmĩre ciringi 5,000 nĩgetha tũgwĩke atĩa tũgũconnect no anyita rĩu mũndũ nake ũtagũkĩenda kũhũrĩra thimũ rĩ nĩ matunyangĩte andũ mbeca na matihũragĩrwo andũ a gũkũ nĩ andũ aingĩ arĩa mathiaga kĩrĩa-inĩ ũguo wĩmenyerere andũ acio nĩ mũndũ thĩithĩki waigua ndauga mũndũ ũrenda gũtũteithia ta gĩkundi kĩu gĩa Scar to Star agerere through we very true ona ndakagere kũrĩ niĩ
tondu andu tiehokeku niguo niguo tutware irio icio nawe ingikena muno andu acio mangiria mahune niguo na inyuĩ mwĩkaga ũguo nĩ ngũmũhe warning by the way tondũ nĩ ngũmwetha na nĩ ngũmũnyita namba yanyu ndĩnayo haha nĩ ndũmĩirwo namba ĩyo yanyu nĩ atumia igana ũna ũrĩa mũhenagia atumia gũkũ online mũndũ oka gũkwena thĩna ta ũcio ũgacoka ũgathiĩ ũkamũtĩkĩra advantage ũkamũtunya 5,000 kana 7,000 we kwanza mbeca icio cirokuma thutha we no nyitwo nĩ kĩrumi we mũndũ mũru ũyũ wa kũhinyanĩrĩria ũguo ũngĩcemania na andũ ta acio nĩ nĩ magũkũhũrĩra no rĩu tondũ nĩ maigua ĩno no ko matigũkũhũrĩra matingĩhũrĩra tondũ nĩ twaria na rĩu mũmenye nĩ njũĩ ũhoro ũcio niĩ ndirĩ ndatũma mũndũ nona niĩ tiga rĩu mwanake ũyũ ũrona haha ona ũngĩkorwo no ũhũrĩrwo thimũ ĩngĩ either nĩ yake kana yakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩ ingĩtũma ndĩmwĩre atĩ thiĩ ũhũrĩre mũtumia ũcio thimũ ũmũhe wĩra angĩkorwo nĩ ũrenda kũmũhe wĩra hũrĩra thimũ ndĩmwĩre ũka wĩra nĩ woneka ũyũ nĩ arenda gũkũhe wĩra niĩ ingĩkena mũno niĩ Simon ndĩna stress njũru kwanja cia ndawa ici nĩguo niĩ ingĩona ũrĩa niĩ ndĩretha wĩra ngũrage ndawa ici ti ngũrage irio Ngai nĩagũtema njĩra ndakwĩra Ngai nĩagũtema niĩ ingĩigua niĩ ndikera mũndũ ahe mbia cia ndawa niĩ ingĩigua ngoro yakwa ĩngenu niĩ wĩra ũrĩa ndutĩte wa bamĩrĩ nginya ũkona andũ nĩ maranoga na nĩ ma ndawa ici nĩ cinjĩkĩrĩte stress ici ingĩona ũndũ ndĩrĩonaga ũhoro wa kũnyua ndawa tarĩu ciĩnjĩkĩrĩte stress nginya ndĩragĩa mũrimũ wa pressure rĩu ndĩranyua ici nganyua cia pressure tondũ wa kũrigwo gũkinyaga mweri tarĩ ndĩigua ngiuga ngathiĩ thibitarĩ mweri 7 ndĩrarigwo ngathiĩ naki rĩu nĩ nyoneku na nĩ cikuoneka in Jesus name amen ndũkegie rĩngĩ rĩu na ndũkamake rĩngĩ kũgerera platform ĩno rĩ nĩ njũĩ Ngai ndakwaga gũtũma andũ makũrũgama nawe amina mũreke tũrĩkĩrie hau na njuge Ngai wa muoya mũrathime no rĩu nĩ ũgũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũndũ ũngĩenda gũcommunicate nawe no akwarĩrie okay 0724 688 724 Chokera 0724 688 724 marĩtwa mũndũ ũngĩenda gũgũtũmĩra kĩndũ maku mau Egra Wamboi Gatiri Egra Gatiri okay Egra Gatiri Egra Wamboi Gatiri okay thank you mũno na Ngai akũririkane na niĩ nĩ njũĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ njuge nĩ thank you ona nĩ gwĩtĩkĩra kũni host tondũ nĩ ingĩrakũhoire no uge ndũkuoya show ĩno Ngai witũ akũrathime na Ngai ũrĩa wongagĩrĩra andũ ona gũkorwo na ngoro njega Simon no rege kũhe kĩndũ no tarĩu harĩ ũndũ wa njaka tondũ nĩ wanjarĩria wega by the way dinauga cancer nĩ ũkaga nĩ stress the more uko na stress the more unakaribia kugojeka o ũrĩa wĩna maũndũ maingĩ ndũkomaga noguo mĩrimũ mĩingĩ koguo nĩ wega tondũ nĩ wanyihanyihĩria stress nĩ wahe kĩende gĩa kũrĩrĩra rĩu ndĩna mwĩhoko God bless you amen Ngai aramũrathime athikĩrĩria Simon inyuĩ Ngai amũrathime mũkĩoya action maya gũtũteithia tondũ tũrĩ andũ matiganĩirio twĩna stress Ngai witũ aromwĩka wega amen thank you so much Ngai amũrathime ona inyuĩ ona inyuĩ mwĩ ihinda-inĩ ritũ ta tuge ta rĩrĩ rĩa ndawa nake Ngai aromũtũmĩra andũ akũmũteithia na Ngai amũririkane na we wĩna kĩndũ ũkũheana ona we Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ũgwĩka thank you so much tũmwendete mũno amen Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital Masinga Girls Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagĩka ithano kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guothogora ne 230 worenda kugura cash na ke mũgũri wa installment ne 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA.